jera uyu sasa kaugeithie wanasfwe ni heirwo horo waku ni uraumire jera umire Friday ndapa guka gwetha maguta guku mangai tuoka kwamba gwetha maguta guku to nikuo maguta ma kuruta jera maumire wohetwo niki ni ndo akugura thimu itari njaga ya uici. Huyu mama alikuwa jera kwa sababu aliuziwa simu ya wizi. Huyu urohirwo miaka igana? Ndirakarira miaka 7. Alifungwa miaka 7. Oyo okaide muoni ni tondu ndaiguaga uria mandiko moigite na ageka na niwe kuria nduka angethia gure ki thimu. Uyu araikarire miaka 7 ni murata wa Karindi Ngai akurathime ni kumurehe. Mweri 31 kwari na kesha nene muno ya Bishop kuri Rangata prison ona thaici kou Rangata mwiruragira ki kanitha wa JCM TV jera ya tumia ya Rangata mekiraga JCM TV every Sunday. Rangata Women's Prison riu hindi ya kesha ri ni ndairwo horo waku mere ndari muoe mweri 31st ni TV ya uririo thaa 4 no yakinya thaa 5 turi andu ana tugiukira na tukimeakia tukigua mahoya maria mahoyagwo tukinyitirira TV au Bishop ari na thutha wa kunyitirira TV rucini gwakia ni twahirwo ihera kugituika tuguthambia jera yothe no ni twanyitanire turi o ana tugithi kwi munene tukimwira ti uru turekaga turathikagiriria mahunjio agitwira akwa ni mahunjio muraiguaga uguo mwerwa mwike guo ni ndetikirie muno tondu ni ndetereire muno ni ndiraumaga mwaka ndaumaga 2027 no kuringana na uria mahoya mau mahoirwo ni ndekirire manani muno na ngiuria akwa gwatuika ni tura andu ni marahingurirwo ri ni nguikara jera ngika atia. Friday rucini ni tuhoyaga rucini na waini ni ndokirire ngira andu mbere ya kuhinguritwo 6:30 5:30 tuhoe ngimera ndirona nginina next week njereno twarikia gutarwo 7:30 niro ndetirwo ni munene akinjira njoe indo ciakwa ni ndirainuka ngimuria na njira iriku na ndirainuka 2027 akinjira wethiuke na indo ciaku ukinyio bara na niguo gwathire Friday ndakinyire nyumba kindu thaa 9 na ndirauma nyumba nyumire umuthi through wa Karindi na kiohoto kia jera ona inyuo mwena cioho na ungitikia Ngai muri arathime kanitha uyu muno mwina Bishop ungitikia ugo Bishop arauga cio ciothe ni irathira ni giakwa ni kirathirire na ndigwa ndina thayo muingi muno. Huyu mama 2031 TV yahoririo magakome o magieterera thaa 5 mariana magithie kahora magiakia TV rucini gwakia makeo punishment ona thaa icio ni augire atumia aria me kou Rangata amoe nginya na maritwa na ni maratwirorera mekiraga service ni ukumageithia wenda kugeithia uko Rangata. Cynthia Mobua my assistant pastor twetanaga pastors na ward tu yothe na madams othe aria matwitikirie tuonaga yo TV maraikiraga service ya TV itu uyu 31st agitikia toiga ni mwaka wa kugia thayo na kihuruko agitikia akinyita TV akorirwo ni thigari cia jera aikarite akirwo ni tondu wa gwakia TV rucini uthambie jera no ngoro-ini yake akimenya atiriri inywe ni jera mwanjira thambie no witikio wakwa ndatiga ndauhanda ihiga iguru arario ime 2027 muthenya wa iyo akirwo ukira ni urainukania na aria angi.
Ngai akurathime nĩ ngũgwĩta na nĩkĩ akĩte kũgũra thimũ ya ũici. Nĩ ũĩ nduka Tomu akoragwo gũkũ endagia thimũ, no we ũrenda thimũ ya raithi o toguo nake ekĩte. Onake nĩ etĩkagĩra nĩwe wekĩte mahĩtia tondũ agũrire thimũ ya ũici ĩramũigire njera 7 years. Ararĩ ume 2027 31st agĩtĩkia ũrĩa twaugire it is our year of settling. She is now settled by God.